Kuongithia mwana nĩ njĩra ĩmwe yandĩkithĩtio ĩrĩ ya bata makĩria hoka nĩ kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na makĩria hakiri ya mwana gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ njĩra ĩmwe ĩtũngĩtio mĩhĩnga nĩ kwaga rĩera rĩega rĩa kuongithia makĩria harĩ mamirioni ma atumia arĩa macokaga wĩra thutha wa ihinda inini rĩa kuongithia. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ rũrĩtie mabũrũri gwĩkĩrĩra ceceni cia kũhotithia atumia kuongithia mahinda kwa mahinda makĩria honge-inĩ cia thirikari. Maya magĩthiaga na mbere, gĩkundi kĩa Diamond Mothers nĩ gĩtabanĩtie igongona rĩa gũkũngũĩra kiumia gĩa kuongithia ciana gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na njĩra ya gũthomithia mũingĩ bata wa kũnyita itemi rĩa kuongithia mwana. Since 2014 we've worked with very many mothers, teenage mothers, people living with disabilities, people able differently, people living with HIV and all mothers in general. So it has been a beautiful journey. So what we do, we provide mothers with timely, accurate information. We help them with nutrition. We help them with mental wellness. And where possible economic empowerment. Nika safe space yetu, nilipata safe space penye yenye wanaelewesha madem na kutoka ni join DMC. Mimi niko tu sawa juu ya mtoto wangu anaendelea kugrow na tukafunza venye tuna breastfeed, position ya kuweka mtoto. Jumia hadi venye niliza sikuwa najua hadi position ya kuweka mtoto. Mimi nilikuwa tu nambeba bora nimembeba bora amenyonya. Story ya burping nilijulia tu DMC. Kumanyajie mathomo maya ndajirie 2024 na mwana wakwa ena different gukira ucio ungi tondu nindonirio uria ngumwongithia nginya mieri 6 atekuhuthira kindu kiothe otiga okuonga. Oho, athuri nĩ moritio kwaga kunĩra ritho ndeto ĩno, kuona onao no manyite itemi gũtigĩrĩra mũtumia ena ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ arĩa ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kwagĩrithia ũhoti wa gũthondeka iria. So neno kubwa ambalo mimi naweza kuambia wanaume wenzangu ama wazazi wenzangu, tukiwa kule nyumbani tusimame na mabibi zetu ama tusimame na wasichana wetu wale ambao wako na mimba ama ni wajawazito. Tuwapatie support ya kila aina ili wasije wakatatizika katika safari yao ya ujauzito. Hihi nĩwe iria rĩa mũtumia nĩ rĩcenjagia mwana akĩonga? Mwana akĩambĩrĩria kuonga ambaga kuonga maĩ ma kũmũnyotora na mũthia rĩkarĩkĩrĩra iria rĩmatĩtio nĩ irio cia kũmũhe hinya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.